back again. All right. Okay, so I don't need part 2. Alright, so we back. Very good. Tutacokeraria poleni sana hauma na gathina ka technical gutiaga goguo. Tutacokeraria thiini wa part 2 katuga tuma break by the way. Ona ni break tigothiete. Tuma konywa tumai. Tuma konywa tumai ni twacokereria. So welcome back. Mundu witu Sarah Raymond really ngidwaragia muno umuthi umuthi mwena swite hathi na aria ngiri na Regina David ri umuthi ni huru. So karibuni tena, welcome back. So welcome back ni kaya tuhote guthie na mbere na tabarira ria tukiuma nayo na gukihoka maundu mothe ni mega. I hope network itu is sawa nigetha tugicoka tu sawa. Director, yes, we are good. So Reverend, yes, ugucoka mandiko ini na Frothi kitikire tu thome na tu aha twithina mbere kuhanira Akorintho wa mbere ri 7 muharo 10. Akorintho wa mbere 7 muharo 10 muharo 10 raiga atiriri kuri andu aria mahikite na makahikania ri gwathano no tinie ni mwathani ugwathana mutumia ndakanatigane na muthuriwe thome wengi Frothi anini. Haya, verse 12 ikuiga atiriri, verse 12 ni undu wacio ngigugo no nie no wathoma verse 10 nyuma 10 tuthi 11 no angika uguo ri ni agiikare atari muhiku kana akorwo ti uguo acokerere muthuriwe. Hau ni ngwenda hau okoti gweki atia kou ani matiganite no koti uguo ri ekone matiganite ri baibu ne acokerere ki muthuriwe. Uguo ni aikare atari muhiku kana akorwo ti uguo ri acokerere muthuriwe. One ugocokera muthuri ri ni baibu. Okay. Lu ni haturuga te Frothi aha koguo Bible ni onanagia atiriri Ngai ndendete ndigano na tona kirege tuma andu matigane ri ni umwe wa ngoro tando ngoro ri ni yumaga rumena ni yuma na njuko kuragana utharia konania ngoro ingicenjio maundu mangi matingiona kanya na Saitani getha hota gutoria nduri ekeraga ngoro njuru agekera ngoro ya gutigana ngoro ya gukanirira ngoro ya gwicirania uru ngoro ya ingirari andu makanjio ka maundu maria tando kiria ki ngoro nikio wikaga atia so kiria gibatie gucenjia thina wa muturo wa mundu niki ni ngoro ta mundu gati ucio wari ni wa Paulo. Norikana mera tu thoma ku tondu kuri andu hindi maratukorerera. Akorintho wa mbere 7 muharo 10. Akorintho wa mbere 7 11 na 11. Paulo turuga ni Paulo wa mwarageria ri o andikite hindingi akuga atiriri kindikira Roma akuga atiriri uria ndiraria nima tondu thamiri yako ni withania na roho kou ne menyaga uria araria thamiri yake ri iri withania na roho norikana mundu magetoragia ri toragio gurio no ne Paulo akiaria ri no iruga atia kana ukithoma horo gogo no ugetiriri ona no mwikare tanie no me Frothi ndugiga atiriri Frothi tikugatende na mutumia tobe twanjiriria hau tikugatende na mutumia Paulo na me hau Frothi oni rigagwo nigitoma njigi uguo muno tondu he ndu igite undu ngiru ndingo ningi mwana ucio gadari gone nako Paulo ri umenye Ade mathomete historia we muno gutigari mufarisayo na mufarisayo wathomo wa mufarisayo no ginyoge kuri hikanitie ndugetukire mufarisayo tahikanitie neto rigwa gwe kanitha toge kunurwo we mwanake no ginyo kunurwo we na mutumia you see taru to gito ndugekunurwo tokete theology no ginyo we ko theology nigetho witwa pastor iyo no gerekano kogo Paulo ri we ari na mutumia tando ri mufarisayo no utukaga ongeumia o farisayo ni oke witikire Kristo kurigana o farisayo ri no mutumia ni agiugira gutige na gutuka Paulo niki niko mutiga ora mutigine tando Paulo atigirwo ni mutumia ni tando wa kuingirira o Kristiano na ko kuma ho kiwa agitua matua weri egwikara oguo ndekuikania ringi egwikara oguo no akauga ni tando wa mwiriri ni tando wa mwiriri aikondo kuhota ri tando wa mwiriri hikania na Frothi umuthi na niguo ndauga aiko hena thina wa ngoro na mithingi
ya gifamily na kundu kungi saitani ingiri gatagati muro ithe witu ha magitigana mutumia wake ona tuge toguo makansorasi a kiria me ha online baraganso ate ndigutigana kiria na bono gutwarana kironda kiu tondu gutiri kindu kigata kuhone tondu bo eftia kironda tuga stage ya mbere ya ku reconcile ni kuohera to release that person nigetha nginya we mwenyewe ri uhota guthii na mbere tondu kwa kuhana ni gwikira kironda ni gwikira nginya mirimu ukia nginya ironda cia tareke njuri ni andu othe magirwo ni kurekanira na macokano tondu ndona mundu uria kiuria kiu haha ndiramenya haria arenda gutu drive ni ndiramenya tondu igatire nie ndamurekeire no thingicokano ni andu othe magirwo ni kugerera gacira kau tondu purpose ya kurekanira ri ndumurekeire tondu riri iyo ndi union yanyithanitio ni Ngai tondu ndamurekeire no thingicokano riu ikarite na hau uguo no amwena no igua uru na ndona kugwana mundu ungi tigo uguo otoro muturagia ono kihitokere hari karaga ati ihona kwira andu mamutwirie no no amurekeire na ni amurekeire ona ndona mucokano no ungigu ni ahikitie mundu ungi ukumwandika Facebook ni arahikanirie ureciragia ki uramurumanekera no wekiri ati so na ndio baba ithe address hau ni motiganiwa na mundu no uramutwiria no karakara hikania ona kamwandikaga nginya WhatsApp status awigia no amurekera ndu gacoka ku ndikamwenda ringi ni ndamurekeire no kumurekera guku ri ari othe ingi baba ithe simuge yoga nilimsamehe batu huko zirudi leo Beatrice ri tari ucio no murugamo wa Beatrice no ru ndakauge atiriri ona inyure kanira imutigacoka no furundi ketobe tutikanie tuge atiriri ni kuri andu marekanagira na makaga gucokana tabe twambiriria hau na ni kuri andu marekanagira na magacokana kuringana na toguo bisi kuringana na wonu wa mundu na ngema kuri tutikurekanira cio ndingimurekera ona he group ingi matirikanagira ona taisi ona magikiandika hau ni ndikamurekera andigire na ciana 4 akiikia mutumia wena ciana 6 na me he mundu gitiga na no igathurio na gitu gakirora gatandu hiri ndungitiga cia kuinya muhunjia murata wako etego Pastor Garoia aratwiririe atiriri nginya rume aria moiga ndikuhikia mundu tundu ena ngane ciana cigana ona ati korwo ni mundu rume korwo ni we tuwa mutumia ucio ungirena ciana cigana ikorwo ni rume mundu rume ukatu o uguo ri utuwa mutumia ungirena ciana cigana kuri gutha wanathie tugatira guo kedwari hapa angiana mabakira kone kafocio wena igiri wena koge na 20 kone Fredo metutukania tena ona kuhanira gukuhiri ngoro yaku ona korwo mutiracokana na mundu ucio ri ukuhota ku move atia na nduhaire mundu cannot move forward ndugithi na mbere twaire mundu ona ndungihota kuingira ona tiga toguo ona kono kwenda kuhikira ri tuge ndu mundu akanitha tuge ndu enda kuhika ringi ndahuthira wega muno tuge ndu mundu akanitha enda kuhika ringi utohaire mundu ri ungihota kuingira thini wa relationship ingi atia ndungihota na tena tiga toguo tari umuthe uyu reverend na tu ne muiretu haha rega ndagacokerera muthuri wake no ena ciana cia muthuri ucio muthuri ni aheo rutha ni igoti ona ga ciana icio ego ciana wiko no wago cirehe tondu tu ciana icio ni nini na no nginya cione ni tu wago cirehe o komu ndegete ororete na ona gukira kana matiga stage umwire ci haria stage ni ya uthie kina cioeho toka ukazi chokie ni ke bagare ahura kona o ethimu na hau stage ire kumatigite Suari. Frothi mundu mwana hitani. Mugikara thi mwaje kwaraniria uguo. Uguo nona ithe matietanitie. Maraikara to maya hara maikare uguo marananiria uguo mohanire. Ongemaka muno. Ndongemanya matigitora kwa heri. Ha ta ko ite kugweta. Haria ata ko ite kugweta marekire kaundu ta kau. Tatigirwo turora ni cio. Ase engani athire ku. Ai oigire agira burana. Meni. Kuo. Eko ndanacoka. Aliga no agocoka nginya umuthi Frothi ndia kuri ha mutumia ndamakire muno atemetwo tigaru kuhurwo atemangitwo no muthuru wake mutumia ucio ri agiukire akire to Tuesday hindi mwe kanitha wako ri gicagi akinjira ni muthuru wakwa ndigacoka no nake ni andima na nima aura thakame nginya ningi bako murasa abothi relax ndia muri matigaco abothi relax kwanyu nigetha wambi ohone iki atia tondu no mecia kinya hau yona hapa na nima uni atemangu ni na horo cio gika atia ni ndacogire komaka muno ma mutumia ucio ndimonete muritu ngimuri ko rahikire akijirasa ndacokire ngima ngai
mundu rata makito na yacokire kuma he ungiona aca andu ha no mugete ndigicoka no ko murahitani mwana ni oguo mwanjie kwaraniria ona andu magicokanagio ni ciana macokanagio ni ciana makajia kwaraniria through ciana ugakora nada nene ha tutigio hinga reke itwira nema ni sababu ya roiga ndugacokanwo nake no mungicamania gakona ko mwikare thi uguo mwarie ciugo ici ni hari kiria kia munyitithania arajia gugutaithia no ina thina ningia mundu wothe ri hega stage karia wamuonaga ukahenukanda mwacoka mwikare nake thi uguo mwaranirie ndagika cigana igwa muhunjia aboto he ihinda twarangia kwaja takoro mwatiganire atare kanyamu na rugai ni okire arabu akoringe itheru no mugucokanwo baruthi njurie kiuria karia moya gathuri na moya niki na ni wene matitwi na ni wene oya niki na ni wethe moya niki baitha oya wene niki na ni wene kiuria me ni wene na torugo no me o tu aku imagine tikari ngure yaku mohitanirie o ni wene ona gukire ona kwendo haha thaisi mwana turaha na wina wene thaisi na ni rugo mutingicokanwo no we wina wene ru ona kama mugicokana no waku gukira wene tase ga ikara singo akwatio guo mucokanwo no ndukoe wene tiga wene tigo uguo ona ngari aratwara ni wene ukugurire ngari ona ngekegwa tandu ciana cioyo ri ona ke taruki tora ihoe ni riraga kana ikagora Friday tohoe tuhoere baba coke ciana ikina ni nyingate cukuru stile na gwa guthie ni tando hena woete we handu hako we neri mutiugithani na waku mucokano na ikoko na mondo moru ri magikoherwo na mathire gutakire rugai tahotaga ni na mondo macio wagwo tukiareri haha na makeriria ni meme ciino yothe urona andu magitwirorera haha korwo mundu no etekerie oimbure twambiririe kuoya thimu na mundu akagwete ritwa Faruthi ndojurie ndojira heana na beno bahure oigwe ndeto tukwirwo haha Faruthi ndojurie kaithirie tuita kanitha by the Tuesday kanitha that case 90% ile to sofa kanisa family 90% ida no cia majini Owelo le family mwe ka 90% kana mathuro haha o mundu ona thina wa gwake kuri ungithaicii haha na ndaraire gwake ona tigo uguo agituthikiririe kwa mundu ungi kwanza ongerera volume tiga kunegana no cioka ri ukanyihia ta hau tuga muthuri wene ukanyihia volume ndakaigue kona taru bora ona ukiri mutumia thaisi uri thomithagia ciana ciake ri ni muthuri wene ini niguo muthuri wene ona gukire ndo migito maria tumia gatano wi wa gatandatu katoro nire tutikonda kugweta muthuri wa Nigeria kaire tu gataka kanini ma kara kahekire gakaigana gatandatu nage sawa we gatando ge sawa koguo konania tiriri kiuge kombe kira nyuro na rutatanda tandatu no rate tawa taro mbona kinyiro mure atika banyumo okira mure tandatu na leo wake leo ndo muwe uria uyu no haha aige hao na wena thuri o mangimaka kwa thuri o mama hingukira hata kona akire tata no nyumba na ndari agwakira so no ya gatwira neima twira nema twiha ko iko sina thina twiha guteithia andu aingi na Faruthi reke ngwire ni urumo na go pretend ate nduhingicanaga na mundu waku ni ndige pretend ni tuhingicaga na mawifa ini Faruthi ndakora hindi imwe turi go story haho make tando riri umbe hauria umenye hauria ni hana bina personality yakwa na mawifa na personality yake na mutana uka kuingirana mukora he maundu maingi muno he maundu fataga no nginya wadi just we mwenyewe to menya ndungihota kumucenjia so ko ihiko sina issue eke twetikire na tumenya tiriri ha no tuhanire no muhanira ri trust ni sokaga taru no muhanire thaici no trust ni ko build aiko kiria our sister haha ni arona muthuru wake haha ri no no ena kaundu kari tauria hero information no toki mura thaici amitiga ndagemitige immediately kumuhera ri ni process is a process then trust ri uri maru ningi kugia na trust ni muthuri uyu no ngituma mutumia uyu amutrust kurigana rera muoni eta thaici no tumira tiri ni muhanira no ru trust yo ru ko soka te no rika ogeciri ukona ko jamaa hitie makoru
kana ngithia tu kwao ona ataguthitu gukwa tu ona tigo uguo barothi matirarikanaire mathite handu bara uguo matwanite uguo ona ta he muiritu wa kirafu kana muiritu aya magikaga ati kuria kiria ndiko no kimagota haho uguo ona ta muroro uguo umai ekuririka noha ekuririka tando trust you ndireka ati irako ni gwakwa yakagwo so koguo ri na no nginya ithuĩ twi haha trust ngiakwa ni uguo kwisha so turekereria tuge ati reverend riu ri kindu gia bata ni atiriri aya nä mauga nä mekurekanä that's the first thing na kä u nä kä ndå kä ega må no tondå kå rekanä ra rä ä yo nä stage ya mbere kå rekanä ra toguo tå ga gä kä tikio atä kä rä kä ro kä a maå ndå maya aca hena stages na process megå thiä na mbere no nä marekanä ra na akorwo he kä ndå tå kå hoya haha na bå na haha no nginya å njä tä kä rie å ndå å yå nä tå regane aiko kwä na å ndå ngoma ararehete aiko kwä na mä thingi anakorwo eho ä ngä gire nginya process ä no ĩthiĩ na mbere tå kanje itano no mena ngoma no nendo amenda gå cokana ahå thimå nona kwä na macambäki haha atä we tau ndikwenda å kä gå ta ndona å ngä andä kä te haha kiuga atä må ndå ng'ania ndoke kuona matigacokana nä må ndå kana igua ngoma nä ahå thagä ra andå ake meana evidence å gwati atä roira atä ona nä å takä njå na nä nderutä ra tu gå kwä ra ma nä ke ngwä rä niä tha ici anagä thoria anathoria ona ngä na messages ngå gå tå mä ra ta rä u njorie ta rä u agäkorwo nginya gwä kwo hiki må hunjia nä arogamaga koiga ko må ndå okerwo aikorwo ndå rä thikå 21 na nä mabiå ndirarä wiki tatwarariguo nå atatå mwä ranaga nao atä barothi wä ragwo atä rä kä hiko nä watigana na arä angä othe watigwo nä kä tandå hararä nao so koguo rä kä ndå kä mbere nä tå hoere å ndå å cio nä getha å tigakorwo na mä thingi ä ho na mä thingi ä yo rä ngoma mä hå thä re nä getha process ä no ya gå thiä na mbere kå reconcile rä na kwä hokana rä nä getha ndä kagä rä rä nä megåkorwo na counseling classes tå kå mahe megå cancel rä rwo haha nä getha makancel magacoka makahoerwo nona tå kä mä te patanisho rä ti kaå ndå kahå thå tå tirarä kä ria haha he maå ndå mangä tå tangä arä ria so uguo nä guo tå gwä ka haha na twä re andå aya maratå thikä na matå rora atä rä kuhanä ra rä nä ngai gä tå rä te tå hanä re na gå tirä na condition na ndå rä tå hanä re maita merä ona ti maita 10 nä å thira mbere kå hanä ra maita maingä he handå ndigå kenda kwaria må no no he handå barothi rå wendete må no atä tha ici andå moragia atä niä ndä mwohere maita matano ndä mwo maita matano wenda å humbagä ra mehia maingä aikono wendete må ndå wenda å humbagä ra mehia maingä so koguo wenda å cio rä na tå gä re wenda ndå igaga rekondi ya maundu moru aikoni nyendete mundu rekondi ya maundu moru to ndike twandikanagia my wife ati na ririkana last year ona tukwa twakiugira ari marikanagia ri atumia nio maririkanagia muno athuri na maithutio tutirikanagia muno tuthia handu gakinya ukona ndakurekera no mutumia ringi ni ekuririkana na turamenya ona dada witu haha ni ekuririkana koja ringi karitega ai koja ndarika tondu njikite last year but one kau na ndiarite barothi so maundu ni maingi muno ona ria orona haha mari ona mathina makwa o mundu ona mathina ma kihiko giake ona muhunjia ri ti kuga ati muci wa muhunjia matihingicanaga ona ko kuhindingisa ndibinde gwotheke nigetha onia andu wina smile no andu mahingicanaga muno na bro tu ri atä rä rä kuhingicana andu mahingicanaga na nä andu makohanä na nä moko na meeting kanyu tarutara haha he mundu uria kiuria kia bata muno na niwe we yugo uria hana I have a bad spirit siwezagi kukaa na mtu for long na si ati ni mbaya what's wrong with me that's it ru nä kwega kwä tä kä ra toguo tagicamanie na ucio woiga uguo mutigotigana ona tiga uguo na macamania na mwanake å ngä na akä hana å guo teigaga irä tu matigana yes you see so tikindu gothe kirekagiririo tukiurire tondu angiamba tari we waiga uguo ndigutira ngimugweta ri angendiri na kaundu kau ri ni etha anja ona haha tutire haha tukumanyitithania no gwethera anja nginya ihiko iria ingi irerorera nike bado tugirete nduria haha na ndoni andu twaririe handu makena taida yako nduria andu me haha uria mena kimuhikitie no akaigana uko makamono ugite ungino 12 ona ngende amenya ndu haha gukona andu angi makirite matarandika na ndacio mena
mena pointi arimo gukerenia matheca na ngi comment wale mara reserve comment ni ja ara mararia ni ta 50 no aro ya gitari tu magana 36 video na part 2 ri ugakora 36 niyo mararia magana 3 makirite ugo tu ni maraigwa he handu muratutema no no nginya marumirire ko no wega muno ndocio na no wega utanamba go Freud ndio tuthie nginya UK kuna shida huko toke ya tu UK kwena thina nona Freud to ndio meko ndio meko nginya kwituro na kwitikira oria maundu mangi ni ukumaka muno ukuona hiko na ndakwira Freud ndakwira tiriri ni njaragia ni hiko muno Tuesdays na Fridays God kanitha-ini tukeri issue-ini na ni koraga mundu frata he mutumia tori nake na bathe magicoka na muthuru wake kwenja macokani hare kigongona-ini matiganite 12 years 12 years muthuri okire kanitha ndamenya mutumia ekuo agikora tiriri mutumia ni akuhoete rwimbo haya muthuri ona ire mutumia kanitha-ini hare mbere akina rwimbo that's it mwana ni ire hare Sunday mwana ni ire hare kino hare na ciana ciao ciore kou gibange tamakari gibange wega ngai agithondekete wega macokanirwo kirima-ini kia ngai na nikio tutanenda gucokanwo tuo gucokanwo nikio hena ndungata ya ngai ni ekuinvolve na njira nene tunoyo ngihota kweheria bitterness icio na anga roho wina roho wa ngai maundu macio mothe ndihota kumaiga anga ni yeheraga bitterness ukahota kurekera na nginya muthuri to uyu wekone aina ngoro ndituri ringi ni arakinya akaguthuka ri akororo iyo ngoro tondu ngai ni aroraga riri arora nginya wendi witu uria urenda guikara niguo kuigaga wenda guikara wi murakaru utura wi murakaru wenda guikara ororo etie ngoro otora igire muthenya ungi ati chance ithuire tuyendagira maundu mako kuri mundu wenda guiga tu murakaru uguo akinya nigetha tisha ciana ri ambaye kuguthuka ri murango-ini angenda gutiga no atige agoka kahora horete titathuri aria tene tarigu kathamaraga ario bara na akinya ngeti-ini gikabu giki no igire haha bango we no uma naguo na niguo amenyerete ungenda gucenjia no ucenjie baruthi ri he kindu kingenagia ntandu Ezekiel ni agenirie muno he maandiko mathoma makamaki muno Ezekiel hindi iriru nigetha arathire mwana wa Juda ri airu akome 390 days atekwihugura ndikabaruthi no hote gukomana muno mwe 390 days utekwihugura niguo iriru akome akome tu uguo na kigai kimenya uyu maero akome uguo manu ari hugura ngai uire mukwa akihona mukwa kimuhana mukwa amuhana mukwa koguo ona ngiendire kwigarura ndangiegarurire tondu ri rio hetwo ni ngai kwi hindi gukinyaga ngai akehoera andu ake kono mundu atangioho manu riuma nja yake hiko uyu no ngai arabatara mukwa wa ngai uyu tondu no ari hugura naki so ohirwo nigetha aikare arorete muno umwe ndagike atia so ni kuri andu baruthi thaici ona thaici maratuthikiriria muruga nima muhunjia ona nike iko geke na thina na njuge atiriri he undu nderire mwathani na ngira my wife ndi ndahura my wife na ndikamuhura tondu ndi mwathani na bona ahe self control itandu roho muthuru ngiheanaga ki self control itotuga mundu tena no nginya mwa tuthikiririe ndukanetikire kuhura mutumia waku kaba wambe ume uthie nduku ithatu ucoke baruthi megura ndamera handu ha kuhura tondu iyo ngimuringa gwe akue ni thina ungi kicio ni akatia so amba ume haria ndiri mwathani eko no hete moko ma Ezekiel ri ndohe makwa mamararigana ndohe kuisha ni tondu riri no kaundu no gathuke oe TV uringithie na TV no yo kagura no yo kagura umeno wereheria mbeca cio kura nacio TV ri tuge uma ngiri 30 akiri biashara so handu akugwithia TV ri ndombe uthio rikirie he muthuri na ndakuria baruthi wangenirie hindi mwanguire na ngari yake akenja ni njoe muhunjia no ni ndi natumia ri angenirie ga muno na akenja atumia eri akenjera boss wake wamwandikite ni araringirwo ni ngari na arakua na akiruta na aringirwo ni ngari agikua tondu mati mahingecanite na mutumia nyumba akiuma agithie na stress ru uria indikitaga ri akiindikiti akiriganwo ni kuruta koguo akiingira aindikitite mwana uria tari guo
ona riu koguo na stress ena cia mutumia akimenya umuthi ithe ndari neri ona mamunegenia wenda bicanaga nao arekaga makaria kuna ndo mehaha thai Farothi kile kila toma mandike oguo to matirio na mondo akumathikiriria tungi mahe chance Farothi tumete tumingeria office tumere marie macokanwo to thina ni tandu matiri mundu akumathikiriria to no ngematigania muthuri wake na matiathikaniririe mutiro hairi ore ongegutu yes uguo atigirwo na kiundu uguo no nginya mbe iturure ngira mahote gucokana that's the point wow yeah wow wondere ndikare agite kehio guo ndikare agite kehio muno atwina maundu maingi twigwika haha yes na muhunjia ni ngwenda twambe tuingire session ya kuhoya kuhoya tukumahoera live ndio kwina mahoya mangi megwe quality ma on a personal level no ni ngwenda tuturute andu ati mahoya mbere ngai mbere that's the thing tondu ungitikeria ngai thiini wa kihiko kiu giaku most likely mutingitigana that's it ungitikeria ngai ature kihiko-ini giaku mahinda mothe mutingitigana ungitikeria ngai aturanagie na inyui ati wamenya kaundu kafurani karahitana ukagwa iru-ini kuri andu ihiko ciao mangigairwo ametio ni mahoya ona kathina athia iru-ini na nikio iguaga ati kihiko giki muno na githaka uyu tiorogi ni mahoya na muino-ini ti oguo ati mwana kihiko githaka uyu tiorogi ni mahoya oguo mahoya mbere mahoya so ni kwenda tumahoere na nigetha thutha wa mahoya ri mahoya very strong nigetha mundu wi haha erute ati mahoya ni mabata tondu tugutongorio ni ngai maundu-ini ma mwanju ni maundu maingi muno tugucoka twikirita kuma haha to nginya tuthie tukiuga maundu maria tugwika haha tondu that is their privacy na ona maundu macio maingi nguona makiuga haha tungienda kumeka tutigutira tukianirira tukiuga tukumeka na private way tondu we respect their privacy as well na tondu nimetikirite uka kuheana uhoro wao ri giki kiuma kionereria kiega mundu gwitwo Edwin na mundu gwitwo Hilda ndrona na reaction irathie na mbere atiga uguo muthuri gukwikara ona ndwake naenda twanjie kwaria uguo ri at least ginya tondu ne aguthikiriria muno aguthikiriria muno so ndira ngimathimagire ndira mwana uyu ngona ginya ni athiginire ngara mwana uyu ngino muthuri ndathigina nderira niu ni akiri oguo arikiria na thiini ne shurani tondu ni hari kahinda gakinya ugeshurania ukarora i decision yo ndamekite ni right ukona acati right ni hari ndi kinya gugathie keheri-ini tau no kware itaka mucemanio ario haha akona atiri hani maundu macio mothe mario ingerorete ni ngiatigania nake tu ni ngiathiukire mbere na ndimuhe fact na undu ucio thire ona mutumia nake akuiga ati ya ni na nenda hiuhire kurakara itatumiretie ni ngiekire due diligence ta taito niguo so we thank God for everything na ngondo mahoere gathucoke kuma hau wa Sarah Mondi uma haha we Sarah Mondi na Julia Mugai na mundu wetwo na Regina David maundu macio ko nituguka tugwika offline nitugukorwo haha na tugwithie na mbere na session hizi na ni nyingi muno na iko wi hau na no ende gupatanisho na waku na tondu ndiamenya ingi me haha na ni maretha ari ariai nani na Reverend we oretha tukumurehe haha na ngurehere samples kitawa samples iyo ucagure uri urenda uheane uri wenda mundu hana atia hoimire kanda na weraiga maundu ta macio maku mahana-ini tumunyitithanie na maica mathie na mbere kana atia ari utanganja kuri andu mahitanitie na family ciao no mende marekagio na niki uria roria no ndigo cinke atwana ore turoiga ati Farothi please let Pastor Kevin answer me this would you rather receive your daughter whole when she tells you her marriage has failed or receive her coffin in after kuvumilia kwa abusive marriage bagi Farothi tugatiri na nigura ndauga atiri ndauga ndahari na ngerekano Ezekiel uri ohirwo nigetha ndageke atia na tugo no gakwira mwathani mwathani no hamoko makwa na nikio tuyagwo self control na ndauga nie ndakuri ngerekano ndahegerekano ya mutumia okite watabagitwo ngimwera asa about relax tao ni marakara kire gito magia ndo matemane ni marakara na tona kando matemana ona tia ndo marakara niki muthingi gia kwao kira to matemane na ningwetiri uguo ona ngimana tigeta ndo maundu mariku so koguo kuga ati mundu taru aya githe matiratiganite isi nao kuga no mwatigana tigwa to muthigeca kanu andu no maba gutigana mukahoria maraka from there mukarereria that's it atiriri riu wewe nao mena wao atena tukisema tunataka wewe Farothi usio ni blessed Regina David na nikisema ni wewe nataka wabu aje niseme au ni wabu iwe wabu edi na dereva Farothi kwani iko nini
Anyway. Ega tio muthu ni kio muthu turapatanisha already meho. Tugo kinya hau. Kana wako. Kogo na hao no ratafutu. Tukoretwo na bara ya thiku ithatu nao na ndiri irathira na korogwo niguo mathia fasting ta ya thiku ithatu kirumaniririo ta bara eno ri. Utige na corruption Kenya. Ati ndio tukisema ni wewe tunataka. Okay. So gwiciria tuingire session hiyo ngetha tukimahoere na ngetha Ngai akionekane kitu tukari na tuhoe mwathani wo toraga nginya tene aya ni moe maritwa mao niwe kiambirie kiao nginya kirikiro mwathani niwe muthamaki ni ukage muthenya ta wa umuthi Jehova heno ndo murendera kuhoya ugu muthamaki wa mahe ngoro ya kurekanira reke ngoro muthamaki thina mbere kuruta wira thina wa muturire yao no muthamaki no ndo murenda gutangatha muthenya umuthi mithingi yothe miuru yana handu mithingi yothe yumaga ndu thutha igatuma muthamaki hiko itikarugame ndakanja mithingi yothe ndamirega in the name of Jesus Christ, oh God. Mithingi ya mĩario anario mithingi yogo mithingi ya maroho yo hagando muthamaki matikehande yo hagando muthamaki matigaturanie aya matikuho ni mithingio mwathani magongona manakorwo kuo kwao marauga hiko cikurugama magongona manakorwo kuo kwao marauga muthamaki matigothi na mbere ndatuanga ndaregana ndathukangia magongona macio mothe mwathani ndandikare aya ni ohore aya matikuho ni mĩario ya ndũire aya matikuho ni irekano cia thakame cia ndũire aya matikuho ni irekano cia marĩtwa in the name of Jesus Christ ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo. I speak the power of the blood of Jesus Christ. I speak the power of the blood of Jesus Christ. Saitendo na kanya werugurwa maguru maitu mahinya mothe mamusukani merugurwa maguru maitu maho mothe matumagwo ni uria moru merugurwa maguru maitu Jehova tohorithia meciria mao tohorithia moko mao tohorithia matu mao mwathani reke makone matu maria mumanite na kuriwe ti matu magukenia andu no ni matu maku mwathani we ndwendaga andu magitigana we muthamaki wendete andu muthamaki magicokanirira nitwamenya muthamaki aya matikugucio ni maundu na thutha all demonic drays of God shalaba bolatanda all demonic powers cia gucokia na thutha stagnation ciothe drays ciothe mwathani family no ndegaitika thakame thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo family no muthamaki ndekarwo in the name of Jesus Christ twaria thayo waku uria utangitarĩrĩka uria utarie mwathani we niwe munene wa thayo we niwe thayo witu mwathani thayo ucio niguo twaria thayo ucio niguo twaria thayo ucio niguo twaria mwathani awa ugite maundu mothe ni mahotekekaga kuri uria othe magwitikitie ai muthamaki ni magwitikitie na maundu mothe muthamaki ni mahotekekaga awa tuhanagira tandu we no watuheire Jehova giki ni kiambiriria kiandu ingi nginya maraturorera miturire ya gucenjia ni tandu andu aya muthamaki giki ni kiambiriria aingi megucokana mamenya baba ni hari na mwihoko ni tandu no wekaga ndatuagire kana ciothe cia tiri ndatuagire kana ciothe cia tiri in the name of Jesus Christ Father God daria ruirigo rwaku daria hoti waku monekanire mwathani kuri wothe maumite Jehova da declare hinya waku ni ukonekana wega waku ne kuria ngomaraigagirira to matigithukania na demonic soul ties. Father, we break all demonic soul ties, oh God. Ai matigehikithio the akiroho mwathani kuri wothe manohana kuri wothe muthamaki mana rumana Jehova twakaja mĩario yothe no nĩ twario honio waku ũrĩa ũtangĩtarĩka ũrĩa ũtarie ũrute wĩra honia ngoro ciao honia meciria mao honia maroho mao honia nguraro ciao ugĩte we nĩwohaga nguraro mwathani kĩohe nguraro ciao na njĩra na njĩra magania nĩ twagũtĩa tondũ wĩ mũnene weka nĩ ũthiĩ na mbere kũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Hey. Gwiciragia atĩrĩ hĩndĩ ĩyo tũkũhoyaga tarĩu ngĩkorwo niĩ ndĩ tabana mũthĩ nĩndaigua nĩ ma nĩtwagwo nĩ gũcokanwo na mũndũ fulani ũkire wĩigue rĩu ũgwĩka atĩa tondũ we nĩwe waiguithĩka tondũ nĩ wamũkĩra kĩhunjio na waigua biũ biũ nĩ ũbataire kũrekera mũndũ fulani na mũcokanwo nĩguo rĩu ũgwĩka atĩa wambie kũthoria ũcio mũhĩtanĩte ndeciria kaundu gau tukihoya ndona ni andu aingi muno moe guthikagiriria niguo tokorwo hena andu haha maigua riu mari muhunjia tuteithie ni ndakiuga taingirekera uria wakwa na tucokanwo no riu ri atakiiguite uhoro uyu ekumenya atia ni ndaiguithika fraudire keguria kiuria mwaragia na wa sister no wecirege muthuri ni akuhora thimu
ndaigua ahurire ria mbere ngirenga ngiona that's it ni ngai wa muhutirie agitumona kihure thimu oguo giguithika ri ngai in fact na no kwaje ti athuri ingi ndeto icio cingiheanwo yumirie ona tigo oguo ni ndiakana ni kiama muthiri gukaga kwaria kio Kenya wakire kiama na ni wega mbaire to ngine mekuga ndararia muno roneka hakirite ti athuri aingi ona athuri matiaragia muno ona ni testimony cigana muonete ngirehe guthire they are very few na nginya he mundu wanju bauthi koreha atumia arima maragire kwihiturura ona ndia kiona wa mwanya muno na nikio ona ngikira tu athuri matimenyerete na athuri nikio ona magikua muno tondu matiui kwihiturura matigagwo na maundu maingi makuanitie riu tariu nikio ona kwi micii mingi ningi muthuri ona igirirwo kigenywa gikira ne hata kwaria ndagihota kwariria binda gakire tu ndenda gucamba niki araria ati anaria broti guti mundu ta komenya broti yao kuma ya iguru nginya thi amutumia aria bataga na ngathi agakinya iguru njuraga akaregera gatagati ugiaria ni maruthi wow so igwate empresa yaga atiriri uko ti kuhoyaga ni gwiciragia ucio ni uguo uri uka mundu mahoya-ini ithe ngai ndarageria mundu nginya mahoya-ini ona njira ngai cia ona ngai ngiyekera meciria make the mind of God tari no ndoriria andu ingi muno ona niguo baitha ingi muno ndoriria ona hakire nao marori uguo yeni ukiria andu ingi manyita kiugo giki na maigua biu nima ni mabaitaire mundu ucio ngiona akiaria kiugo nginya guikara rorete thimu guoneka no akuhurire tu no igua biu nginya take kuigua ukino mekuhuriro no mekuhuriro aha yeni wow no harondo komie ngoro ndukomie ngoro thi mwaranirie roroia ngoro ndu mayari ni covid turonire rokanekani na mundu na ihe tutire guku thi kuringana na turonire ri muratigana mundu ukirone athire ni covid riu ta imagine uguthi na marakara macio mothe na ma bitterness utaenda kuambia Mungu nini kwaje ni oru muno uguthi kumwira atia we ni we ni athuire ndigano ta imagine mucemanie nake uguo ukomba mwire muthuri eku ona ukiriki thaisi mathithitwo ni athuri ao macokano na no mararega na muthuri guthithite guthaitha no me athuri nduko ici kinya matituragia maru muno na ginya waku ni aturitie na ndurenda ginya gumuiti mumiti mwaraniri nimeambiwa nitoke katikati hebu songa hapo ati kuna vile nimekaa pale sana unajua host hafai kukaa by the way host hafai kukaa katikati ya watu wawili naweza kuwa mimi ndio napiga no hindo fodo no ginyogi karire ta no menya ruhe ndio au mwana process bado wote no idero nere gure nere kama za jidona no gaike je atirindi agiria mahagi gai ni manini ni mwana wa neli waboi waje ya ndonde tere haha ni mani ngigiria na kindu mahagi ni kuhetwa ya kuangiuka nako na ndari kihanga ni gwetia kanani mundu wena thina no director itu tuona ginya ndari director ni kiama kiona ginya network ura haria ni kiona network ginya kurite ndari mundu macio mararia igwe out of topic ekapidia thakatu ginya akapia kumakate mundu ucio mako kihiko-ini moiga no guhikania wow wow muthenya mwega muno na ni turire nginya mathaa maingi gukira uria tugubangite so Hilda taima tacokia hakiri thuthai wone kadeo hindi ya kuragia uria ngirikana nginya wacomokire ndikana wigite wacomokire maheanite riboti kweli atariria wega ndirona ndiraririkana ukinjira riboti wa ndiaririkana ukinjira guthukire mamenyaga wikuo etiguo very good ana mamenyire wikuo already taririkana hindi uria waigua thimu yarira wona atari uyu urahura waigua ka message ndweciragia ati no hakorwo ka message kao kwa jahazi ukiririkanio rihe wonaga no gake karaingira Edwin taririkana kairitu wonete wakirago ukarigwo ni kiure ciria ukaririkana umwe muhurire ndio mundu roraga nyumba ukoro ukaririkana asa nyuma ndi muhurire ukamba kuhura utandeka ndungi twakanjaga thabari yaku hinahi umothie wira ukahenania nigetha ukoneka iritu ndiro kuririkana matuko macio so no we kana ngai arenda riu
maundu macio macoke riu ndirenda kuigua kiugo kia muico kia mundu wothe after ndeto icio twakeria riu gukiuma haha ni njui mutumia wa mutungatiri ni aratuigua tondu ndamwona handu ni one of the audience aria mari background ini ni arathikira na baadhi na kibarua kinene jigana uguo kibarua kiria na kio ni kinene muno muno tondu ndio aya ni marabatara counseling na marabatara individual counseling na me hamwe na macokio ta hindi ria mamenyanaga nigetha mundu aririkanio ririkana mundu ucio wona ugathituka mundu ucio wonaga agutha matuko manyu ma thikũ icio cia ndio kana message ya nginya nĩ cenjirie rĩu cicokire no mo nĩ icokire no mo nginya ndaiga marriage sweet aya by the way cicokire no mo after mahoya na kwaria rĩ nginya message nĩ ciacoka no mo aya andũ megũbatara o mahoya tu ũbatara ũbatara go ihoya rĩu nginya nĩ marambia kũ imagine korwo nĩo me haha wow ya to coffee nani ningine kwa Nigeria rĩu nĩ tũgũkorwo process ya kuma haha ya maũndũ matiganĩte nigetha ambuga njega njĩtagwo Dr. Farothi tondu ngoro ici igũbatara kũrigitwo na nĩtwakiuga hena procedure ĩngĩ ĩroka after this no tũthiĩ gũkorwo rĩera-inĩ hi mũtwĩtĩkĩrie maũndũ mothe tũtikarehe haha ona we rĩ tayo maũndũ ma bedroom no tũmarehe haha ona hau marauga hau no mwĩtĩkĩre atĩ maũndũ macio mũrauga tũmarehe Kĩnja Muthai Kĩnja Muthai ũkandĩka harĩa atĩ 99.9 I mean, hata nyinyi yani mnataka kila kitu. Aya gwira no manjiraga atiriri. Farothi ikirai mask. O magaikaikara haha ndekira. He mundu kugite Farothi ruta mask. Adu ugitikania nao. We, igitwatia gwate to hau andikia kiria. Ai, igitio makire kore social media ini. Ugo no andikia marwo nao. Ni magwete. Abwaji hiaruga atiri nginya kahagi. Neo makuga haha. No haha, this is personal. Ino ni personal. Tutigerigereria andu hithi Farothi. Tutigerigereria. Riu hinda no kwetereire atu ndarenda no ndarenda. The lost and found. Hilda. Ndukarigereria hangi. Tutikugiretie. Auga wega tondu rĩrĩ tũkugĩte maũndũ marĩa meho matuĩka ma kũrutwo ngoro-inĩ mathiĩte ũndũ ũcio nĩ ũgakinya tũkwenda mwari ũguo mũgũkirĩte so kwambĩrĩria haha gũkĩrĩ na ga process gĩa gũgĩkorwo ho nĩgetha ngoro ciao ihone ũguo Edwin tũtirakũna mũndũ ũmũthĩ nĩ sawa nĩ sawa tũiguithanĩria hau tũtirakũna mũndũ ũmũthĩ sawa Hilda no korwo ngoro yuma rĩndĩ ndirakwona mundu umuthi ngoro icio ciambe itwarwo thieta tondu ringi no kona ciuma ICU twacietia ciambe icoke niguo nigetha murigitwo mwiko counseling waririo muthuri aririo gwiko tundu tuiganona nginya uiguage uroria riu nginya we nĩguo ũkoragia kansera uiga umuthi tutinginuka nake akoria yani muhunjia muiga umuthi ndikainuke nake tondu he handu hakinya mukaigua ngoro nĩ ciathera mehithage kansera ugende hakuhe mwakinya na harĩa ũguo rĩ riu no mũroragirwo nĩgetha ũkoimĩrio gate kiviako ona nĩkĩo ndagire mũrehane ndĩ nĩgũkomborĩa umba oka kando nake tuoka nake nĩ tondu rĩu rĩ mũngĩcokire mũtwĩre ai Farothi tũige haha ona so thank you so much nĩndakena mũno mwĩroreri thengio mũno ati Edwin amesikia hapewi leo hoha ndinigwo ndaraheo hagio muthi nducio ndona mukenia muno tondu ndu yo no tekumenda no torenda so thank you so much ndakimena mwirori wa Farothi wa Thayo TV kigeranio kiria kihane kiritu gia kumaikaria thiru kumariria at least ni mamwira
na meiturura na toigwa na twamenya atiri uguo Edwin akwaragia ri twamwira acokie ajemwe acokia indaihu ri Hilda twamwira igei kana cia agatariria paragraph ri riu nitumenyire haria tukurutia paragraph icio nicio tugubataraga nigetha tuhiru ironda icio kahora onginya matuike ya guikarania. So thank you so much Reverend, ngwendo heane namba yaku ndio wa mundu ngenda kwaria nawe niĩ nĩ ngũcoka ndĩmahe namba ĩrĩa mũndũ angĩkinyĩra nayo no ũngĩkinyĩra Reverend niĩ nĩ ũnginyĩrĩte nĩguo 0726 nĩyo namba yakwa 511782 0726511782 rũciũ na Tuesday tũthiĩtinda kũrĩa kanitha-inĩ tũkĩhoera andũ tũkĩaria maũndũ ta maya tũthiĩ namo koguo karibu sana tũkorwo harĩa Dandora phase 2 junction ya cinema 20 meters kuma barabara-inĩ tũrĩ hau ngai marathime mũno iwe umana na thaina ya kuneana mũndũ twarĩ gũthiĩ neana mau mũndũ we ũrĩa ũngĩ gathi kama ni mimi ningemhang hata nikihoma ni miss Rĩu ũngĩrauga atĩ tuonyeshe director atĩ tarũ nĩguo ndarĩ mũndũ so thank you so much njethega ũhoro ũthi wa thayũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ũndũ wa maũndũ maya kana ũrenda gũpatanishwo na andũ anyu kana ũrenda mũndũ kwatukira namba eno 0798 008 008 0798 008 make sure no subscribe tondu ndo ikiria kingi tugakurehera Thursday roka so make sure no wathi hau ha button hau kianda uhinya subscribe Thursday nwegi tukakona maundu mega muno tugakorwo tukiaririria na on after ogwikwo counseling ni magoka haha mamwire riu ithuĩ ati muroigaga ati andu maticokanagwo mukamworagia ati muroigaga ni haritu nona so and to be well. So thank you so much, God bless you so much, na tupatane next week on Thursday o handu ta haha igao tariu na tugageri gukoka tene hanini director itu ni jene gathondeka mitambo tene agakinya guku ithano getha gwikinya mugwanja na kaba tuthie takinyite. So thank you so much na wera na morito ti muhotho reke ngwire ti muhotho wa ngoromera kwa nyama ndagĩtarĩ online na suggesters haha rĩ we gatarĩ ũgwati. So God bless you so much. Hagi nĩ tũmũ promise twarĩkia maũndũ ma counseling nĩ mũtigetĩkĩra kũhangana nĩ mũgetĩkĩra Hilda nĩ mũgetĩkĩra nĩ ũgetĩkĩra Edwin maũndũ maya marĩka nĩngetĩkĩra. Very good.